Dennis Huja, Joeri Gold Support, Sigmar Mary, Robert Mwedia. Emwe ninge tunyitanite na thirikari ya mutongoria wa bururi ni agwikira rami na nituhetwo tarmac kilomita ta mugwanja cia kuingiria rami guku Kianyaga town na contract yo na neheanitwo no ground breaking tuguka ku ground break maybe in 1 week or 2. Ungiaga gukinyira thirikari yo nene mbeca iria ithu tuheagwo ta county itingituteithia. Ta riu bara ino gwikira rami ni kuhitukia nginya bilioni 1.5 na mbeca citu cia development iria twina cio riu ikoragwo the 1 bilioni 1 na nikio wonaga gukoragwo na ngucanio nene muno na county assembly ni undu mundu ageragia kugaya mbeca igekatia ikarema na nituhoete muno makiria mutongoria wa bururi atanauma atu akire bara Kirinyaga na ugithie mwena wa ta Central go ni ukuona ta mwena wa Kanyekini na Kirugoya ni ukuona rami ni thondeketwo ona bara ino yumite Sagana yukite Samson Corner ni murona ithiete kurika ni undu wa support iria tuhetwo ni thirikari nene irehwo mashinani. BBI ino irongerera Kirinyaga mwaka o mwaka an extra 4 billion shillings. 4 billion. Ndenda kumuria kiuria tutigane na mbeca kana tucioe.